Thutha wa kũrara ceceni-inĩ ya borithi ya Kajiado, kũrĩa araikirio ngono nĩ abithaa a borithi, thutha wa kwĩrĩkana nĩ akĩra mũhaka wa Kenya na Tanzania atarĩ mwĩtĩkĩrie, rĩu ũrĩa warĩ mũmbunge wa Arusha Godbles Lema nĩ arekereirio. Lema arauga arĩ na ruo ngoro kuona etharĩte kuma bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũciĩ kũrĩ we na bamĩrĩ yake thutha wa kwamũkĩra riboti atĩ mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ. Ni kwa mara ya kwanza najisikia vibaya sana kwamba naondoka nyumbani ambako nimejijenga vizuri, naondoka nyumbani ambako nimejenga jina langu zuri, naondoka nyumbani ambako watoto wangu na marafiki wengi, familia zangu, ndugu, jamaa wapo. Nimeacha vitu vya maana sana, nimeacha biashara zangu na vitu vingi vya kwangu. Nimeondoa watoto wangu shule na mke wangu. Nimekuja kutafuta hifadhi ya kutafuta uhai wangu. Wakiri wake George wa Jakoya ũrĩa ũkoretwo hamwe na Lema kuma gĩkĩra mũhaka o nginya gĩikio ngono na kũrekererio nĩ atetetio nĩ gĩko gĩkĩ gĩa gũikia ngono mũmbunge ũyũ akiuga nĩ mũgarũ na ihoto cia o mũndũ. Human rights must be observed all the time. When someone seeks asylum and applies asylum, the person is protected by international law. He cannot be locked up in a police station for any reason whatsoever. Mutumia wa Lema o hamwe na ciana cia waithatu marĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa nake aumagaritio nĩ abithaa a borithi o nginya wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũrũmwe wa kĩmabũrũri rwa kũhũranĩra ihoto cia athami UNHCR gũkũ Nairobi. Gũkũ erĩgĩrĩirwo gũikia ihoya rĩa gwetha ũikaro gũkũ bũrũri-inĩ. Lema erĩkanĩte gũkorwo anyũrũrĩtie ũhotani wa President wa Tanzania John Pombe Magufuli. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.